Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV na gũthiĩ na mbere kũrora ceceni ya Inooro ngakĩhoka atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩega na rĩu tũkĩinĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ ngakĩhoka atĩ mũthenya waku no watindia wega. Juma ngwĩraga nĩ mũthenya wa magongona ngakĩhoka atĩ kũrĩa watinda we maũndũ maku mothe nĩ makĩrĩ magacĩru, nawe na rĩu uma na irio ũkũhagĩrĩte nyũngũ. Rĩu amba ũteng'ũre twambe twarĩrĩrie ici. Kiumia kĩhĩtũkĩte nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa suicide kana andũ gũkorwo makĩruta muoyo kana kwĩyũraga, na tukiaria maundu maingi haha na wakiri Naomi na wakiri Njuguna wa Kamwĩti, na ngĩkwĩrĩra atĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kĩrĩa nĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgimainie na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ndereti twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũkĩte, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ mothe na mogarũrũku marĩa marekirwo kĩwatho nĩ watho ũrarutirwo nĩ Justice Mugambi wa kuga atĩ hau kabere ũngĩrerutire muoyo nĩ ũrohagwo mĩaka 2 tondũ ũrarĩ mũgarũ na watho, kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo, na gatiba ga bũrũri wa Kenya nĩ gagĩkoragwo gakĩgeria gũ protect kĩhoto kĩa mũndũ gũkorwo arĩ muoyo, kana nĩwe ũreyũraga kana nĩ kũragwo arakorwo akĩũragwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũguo ndakwĩrĩire kiumia kĩhĩtũkĩte tũrĩ na wakiri Jane Ngetho, oro ũndũ ũmwe na wakiri Mũcangi Gĩcũgũ, na arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo tũkĩrung'a ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩyo ya gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo makĩruta muoyo. Na to ũguo tu, thĩinĩ wa studio nĩ tũgeneirwo nĩ ageni kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ nĩ arutwo a watho oro ũndũ ũmwe na mawakiri marĩ gũkũ ta ageni, na nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria mũno ona ũkũria ciũria na kũrung'a ndereti ĩno. Mũrĩega, karibuni thĩinĩ wa studio cia Inooro, mũigue mwe harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Niĩ njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, na rĩu tũkĩambĩrĩria harĩa twatigĩire, wakiri Jane, twambĩrĩrie nawe ũtũhutĩrie hanini nĩgetha andũ maririkane harĩa twatigĩire kiumia kĩhĩtũkĩte hĩndĩ tũrauga ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo maitho-inĩ ma watho, tũrauga atĩa? Thengiũ mũno Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na njuge kwĩruta muoyo nĩ ta kwĩyũraga, na nĩ mũĩ gĩkuũ nĩ kĩtigĩrĩtwo mũno. Koguo mũndũ kũigua atĩ kwĩ mũndũ ũrenda kwĩruta muoyo, mũmenye mũndũ ũcio ena mũhande mũtwe. No watho-inĩ witũ, ona ũguo mũraiguire kahinda kau mũrakĩheagwo ũhoro ũyũ wa kwĩruta muoyo, ũtũire na watho wandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma penal code ugĩte atĩ kwĩruta muoyo nĩ mahĩtia, na nĩ ihĩtia rĩtwaranagwo nginya mũndũ agatwarwo igoti-inĩ no kuohwo mĩaka 2. No ũngĩrora mũndũ ũcio ũrerwo atĩ nĩ ekuohwo rĩ, nĩ mũndũ injini yake, nĩ mũtwe nĩguo ĩkoragwo wĩ injini yake ndĩra function, nĩ mũndũ mũrwaru, nĩ mũndũ wĩna mawathe. Na nĩguo kũragĩtuĩkire nĩ ũndũ wa katiba gaka twĩnako nĩ karehete ũhoro wa ihoto cia mũndũ, kuga atĩ mũndũ wothe kana ena wathe, kana nĩ mũtumia, kana nĩ mũirĩtu, kana nĩkĩ, mũndũ wothe ena right ya gũtũra na gũikara na gwĩka atĩ kũheo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ bũrũri. Koguo mũndũ ta ũcio hihi wĩna wathe ta ũcio wa kũrwara mũtwe ndagĩrĩirwo gũikio thĩiniĩ, agĩrĩirwo gũtangĩkĩrwo kũringana na ũrĩa mĩtaratara ĩigĩtwo ya ũhoro wa mathibitarĩ na ũhoro wa medical affairs. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrorwo, ndagĩrĩirwo nĩ gũikio thĩiniĩ, tondũ rĩu wamũikia thĩiniĩ nĩ hĩndĩ wamũthũkia mũno na mũtwe wake wathiĩ ũgĩthũkaga, gũtirĩ ũndũ angĩhota gũtuĩka rehabilitated. Wamũikia kũrĩa rĩu nĩguo gũthiĩ agĩthũkaga mũno. Koguo watho ũcio ũrarutirwo nĩ igoti-inĩ, ũrehetwo nĩ ikundi nyingĩ ciũkĩte kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Igoti nĩ rĩronire atĩ watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũmunyũrwo kuma mawatho maitũ ma Kenya. Wakiri Mũcangi, harĩ kĩũria tũroririo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mohoro kiumia kĩhĩtũkĩte, ona andũ aya kũgeria kwĩyũraga rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ na rĩa kana, ona ũmekĩrwo o watho-inĩ ũyũ, tondũ nĩ wacenjio rĩ, nĩkĩ gĩacenjia mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya? Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa andũ kwenda kwĩyũraga mũno. Ũguo gũtiraugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe arasuffer na mental illness ndarendekana akorwo discriminated, arendekana also ta mũndũ mũrwaru. No rĩu kĩrĩa kĩracenjia nĩ mbuga vaina gap ĩrauka. Andĩki a watho ũyũ mĩaka 1960s penal code makĩandĩka watho ũyũ aim yao ya economic, tondũ ũyũ nĩ wathondekwo nĩ mũthũngũ mĩaka ĩyo ya tene,
tondu riu mundu ni taxpayer na muthungu onaga mundu uyu ta ara generate mbia riu watho uyu ukite riu ucenjetie andu marucite gukora magiko suicide without a infrastructure ya mundu wanitikana akivitia maybe thirikari mutware Mathare mutware thibitari ingi murorie nibukora bena thina anakora igoti nithauga andu matika kuraga ti mavitia parliament yendekane come up na watho mundu agira kuraga angitetheka atia mabururi maria mangi maroya watho uyu na njira iriku kwao mekaga ati ithuĩ twacenjia witu twauga riu kwĩyũraga ti mũgarũ na watho na mũndũ kuohwo nĩ mũgarũ na watho mabururi maria mangi mareka atia na ithuĩ tũkĩringithania nao witũ woka na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno bwana Kĩhara. Mabururi maingĩ nĩ mageretie kũgĩa na ndereti ĩyo ya kuga mũndũ ũrenda kwĩyũraga kana rĩu mũndũ oneyũraga nĩ akĩyũraga kana attempt kwĩyũraga maita maingĩ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na agĩrĩirwo nĩ kũrigitwo, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kũbarĩrĩrwo mathibitarĩ kana locations kana kũndũ andũ mangĩtwarwo nĩgetha magekwo counseling, makaigua me busy, mũndũ agaikara busy atige gũtinda agĩciria mũno. Na gũkũ Kenya gwitũ ona ũhoro ũrĩa ũratũma andũ aingĩ meke atĩ mende kwĩyũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma mĩciĩ kana mĩtũrĩre ĩtuĩkĩte ya hinya mũno. Ta rĩu okorwo nĩ kwaga mbeca mũndũ agatuĩka ũkaigua nĩ ũtwarirwo nginya rũthingo-inĩ, nĩ wagire kũhe ciana kĩndũ, ndũrĩ na mbeca cia kũmatwara cukuru, matirĩ na irio, rĩu ũgeciria ona no wĩyũrage na ũmorage othe. Koguo nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ mũno maratũma andũ mathiĩ kwĩyũraga. Mathĩna nĩmo marahũrĩrĩria andũ nginya rũthingo-inĩ. Rĩu nĩkĩo ũhoro ũcio andũ aingĩ nĩ monganĩte aingĩ makarũgama kwĩna ciũngano nyingĩ ta icio cia mental health na organizations nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo makĩigua atĩ nĩ marenda kwĩyũraga, rĩu maka seek legal advice nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa kũrehwo in the forefront thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ ngatho. Ndĩrenda tũikĩrie oro hanini tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩake rĩu tũke tũrore, na wakiri Jane nĩ watũtarĩria wega mũno watwĩra atĩ harĩ mũndũ ũrenda kwĩyũraga we agacoka akona ona towe wiki nĩ ekwĩyũraga neyũrage na ciana, mũndũ ũyũ nake kĩwatho ekuoerwo makinya marĩkũ? Na tũrore rĩu ũrĩa haha ngoretwo ngĩmwĩra thikũ icio igĩrĩ tũkoretwo na inyuĩ haha atĩ harĩ mũndũ decidaga nĩ akauga harĩa ndaigua mũtũrĩre wakwa wakinya nĩ ngoretwo ngĩũka thibitarĩ maita maigana ũna, na rĩu haha nĩraigua ta ndĩrenda kũhutia karũrigi, na handũ ha gweterera kũhutia karũrigi ngera ndagĩtarĩ hutĩria karũrigi kau, hihinyĩra au nĩgetha njĩke atĩa, nĩgetha niĩ ngĩhurũke. Gũgũthiĩ atĩa? Ũyũ no gũkomita kana no consent kũragwo na ĩtwo no suicide, na ũngĩaga gũkua na nĩ ũra consent gũgũthiĩ atĩa? Family yaku no mauge kũringana na harĩa maitũ akinya kana mũthee akinya ndangĩhota gũthiĩ na mbere, no mbeca ararĩa kamacini-inĩ nake ahihinyĩrwo button ĩyo ahurũke. Ĩyo nayo ĩkuoywo na njĩra ĩrĩkũ kĩwatho tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩruta muoyo? Ndũgathiĩ kũraya na tũracokeria thutha kahinda.